Ino ni barabara nene ya kuma Murang'a guthie Kenol, kuria directors a matatu cia Murang'a Shuttle Services marabite hema magithurima uria athii makuagwo ni ngari ciao. Arugamiriri a Sacco ino maugite matacukitie ikinya riri kurumirira ciiko iria ikoretwo kuo gwa kahinda kuria athii magagagio ni matereba na makanga a Sacco imwe. Na niturabatara gukorwo tukimenya athii acio me barabara kana hihi ni maratengerio ni marakuwa excess ni maundu macio nimo tuthiaga tukiroraga. Matereba maria manyititwo na mahitia ni moyagirwo ikinya rihiu na unginyitwo na mahitia ringi ugatigithio wira kia hinya ta uria Martin wa Shuttle atariirie. Tondira turieterera andu NTSA makorwo bara magika inspection ni twendaga kwikira kaingi na kaingi ni gukorwo ni turenda uigiririki thiini wa barabara na ni turahoya ndereba ona to ndereba itu ona kambuni ingi ciothe ci thiini wa Kenya mekirire undu ucio wa thibidi. Kurumirira mungururio uyu athii aingi ni maronekire kwaga gukorwo makirumirira watho wa kuhaga micibi riria mari ngari-ini undu uria ni ugwati munene mutino ungioneka. Twakora customer aingi matireoha micibi, ndereba itu matirekira tugoti na njira njega, ndereba itu matireoha micibi no ti othe, no twakora tumahitie tunini tutari tuingi uguo. Mwena-ini wao athii ni matugiritie ikinya riri guku makiuria Sacco iria ingi gwikaga uguo niguo kurigagiriria mitino ya barabara. The service is great. Na vile hata drivers huwa wanashuka kutufungulia milango na tunajua kufungua, tuna appreciate sana. Na sijaipatana na any rude driver kwa hii route for over 5 years. Onao matereba a ngari ici ni mayugitie undu uyu. Ni theithaiya tondu ngari yona ngari ni mamenyagira o kuria Murang'a ati ndi na micibi. Koguo ni mamiigataga ndigakue. Ona itogite gugwe borithi ni makorwo mamenyete Murang'a. Maroraga nginya maguru, makarora marua maharia gicicio-ini. Makona ngari ikuwa ina maundu mothe. Ni ikinya rironekana ringihimbirio ni Sacco ciothe mitino ya barabara no inyihanyihe na gikiro kinene. Ni njira imwe ya kuiga uigiririki barabara-ini kuria kambuni ya Murang'a Shuttle Services yoete ikinya ria kwigirira kabiru na gwithurimira imwe cia matatu ciao matagweterera guthurimwo ni maabitha a trafiki. Ngirivotera Kameme TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.